kaihwa na gaicukuru o mundu ari mihango-ini ya kuhurana na ngigĩ cia werũ matũra-inĩ mamwe ma kaunti cia Isiolo na Meru, akihũthĩra njĩra ĩrĩa akũmenyana ekũhota. Bata mũnene nĩ ciume mĩgũnda narĩ kwa ihinda. Na to gũkũ tu ngigĩ ciagagĩtie andũ, nĩ amu ona matũra ma Marmanet, Gatero, Karandi na Mũthengera Laikipia ona kuo aikari mararoka o rũcinĩ kũhũrana na ngigĩ ici, na ona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kinyagia ndege gũcihuhĩrĩria ndawa. Thirikari nayo ĩrauga mũbango wayo ũkoretwo ũrĩ kũhĩtana na ngigĩ ici iratharĩkĩra rita rĩa kerĩ irĩ o kaunti-inĩ kũrĩa cirĩ itanathama. We don't spare any effort as government in as far as the containment efforts or mechanisms to ensure that the locusts that have invaded this country during this second phase are contained within the counties that they are currently, and they are indeed eliminated within those countries without necessarily being able to go into other neighboring counties. The ground spraying is complemented with other efforts, including aerial surveillance, including aerial sprays. Rũhonge rwa irio na ũrĩmi thĩinĩ wa thĩ rwa FAO rũrauga itharĩkĩra rĩa mbere mwaka mũthiru rĩa ngigĩ bũrũri-inĩ nĩ rĩahotomirio, na ici nĩ ngigĩ ng'eni iwatharĩkĩire bũrũri. And what we are facing now really is not what was left in our fields. This is something that is invading us again from outside our borders. As you know, desert locust is a migratory pest. Doesn't need visa to cross your borders. It will just come so long as the wind direction takes it to a particular area. Ngigĩ ici ciatharĩkĩra iratigĩrĩra nĩ cianina nyeki ya mahiũ na ona kĩrĩa kĩhandĩtwo mĩgũnda hamwe na mathangũ ma mĩtĩ, na kuma ciatharĩkĩra rĩa mbere mwaka mũthiru, FAO yaugire igũciarana maita 400 na itungie bũrũri hathara ya ciringi birioni 900. The invasion of locusts certainly undermines the accomplishment or the achievement of that food security pillar, and therefore as a government will deploy every effort to ensure that we are able to contain the locust invasion that threatens the food security. We have all the strategies this time round, much prepared than last year when it was invading us for the first time after 70 years. But this time round, I think we had the equipment on the ground, we had our coordination well taken care of. Thirikari na FAO na gũkĩrĩ ũguo nĩ ciĩranĩire kwĩhotora kũigana kũhũrana na ngigĩ ici cia werũ, makiuga nĩ methaĩte kũigana na Akenya matirĩ na gĩtũmi gĩa kũmaka kana kũhahũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.